Mũthikĩrĩria ria wako wa Kĩgooco FM nĩ ndakũgeithia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩ mwega mwathani Jesu arogocwo Amen. Mũthenya ũngĩ Ngai atũhete na nĩgetha tũkene na tũcanjamũke twĩ thĩinĩ waguo atũnengera wĩ kĩheo arotũteithia gũtũreca kĩheo gĩkĩ na nĩgetha tũmũtĩithie na tũtũme rĩtwa rĩake rĩgocwo na akĩmũnyita ũgeni nĩgetha tũgĩgĩe na ihinda rĩa kũnyitanĩra kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha gĩake maroho maitũ ndĩtigaga na thutha kuuga atĩ mũndũ nĩ roho na mũndũ arĩ roho atũragio nĩ irio cia kĩroho na Jesu akiuga atĩ ciugo iria ndĩmwaragĩria nĩ roho rĩu kwoguo tũtũragio nĩ kiugo kĩa Ngai na rĩu nabathi teno mwathani atũnengera nĩ ya gwĩkĩra ũcio wĩtagwo mũndũ muoyo agĩe na hinya ũngĩũra arĩ thĩ okĩre ũngĩũra akuĩte ariũke ũngĩũra agĩtenere gũkata tamaa akaigua ndegũthiĩ na mbere ahote gũthiĩ na mbere rĩngĩ ũngĩnake ũrarĩ kũndũ nduma-inĩ ũtheri wa Ngai ũkamwarĩra tondũ kiugo kĩu nĩ ũtheri karibuni sana Thank you so much na tukena muno makiria tuwe harereria tuigwe kiugo kia Ngai na gushia tuwe the direct nigetha tukingire thini wa kiugo Thank you Aboi leke tuhoe rutha na tumenyithie baba uria turagika haha na nigetha tikire kombaneria hamwe na ithwe leke tuhoe muthikiriria wako hari ori awa muthingu ni ndagucokeria ngatho rucina rwa muthi ni tondu wakuhe kanya na kahinda gaka mwathani ga gukorwo kigongona-ini giki gia kigooco nigetha nyitane hamwe na muthikiriria wakwa kũrĩ gũcia kiugo gĩaku mwathani tondũ kiugo gĩaku nĩ muoyo ndahoya wĩtĩkĩre wega waku ũkorwo hamwe na ithuĩ na ũndũ wa hinya waku mwathani mahinya mothe na maroho manarũga marĩera-inĩ nĩgetha magirĩrĩrie andũ aku mwathani Ngai witũ mamũkĩre wendi waku macio mothe maromomoka na marahotwo gũkinya kwĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa thũ caitani kũhingĩrĩria ũtũrĩkanio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndahera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kwa niaba yakwa na mũthikĩrĩria wakwa tĩkĩra mwathani ũrĩ tha gũtũhe igũrũ ihingũku nĩgetha kiugo gĩaku mwathani Ngai witũ na handũ maroho-inĩ maitũ nĩgetha gĩtũkinyie kũrĩ ũrenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu koha nĩ tũcokia ngatho ndakũnyita ũgeni mũthikĩrĩria o rĩngĩ na ngwenda kũhingũra na kiugo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 17 kamũhari ka mbere Samueli wa kerĩ 17 kamũhari ka mbere ĩroiga atĩrĩrĩ ningĩ Ahithofeli agĩkĩra Abisalomu atĩrĩ reke ndĩthurĩre andũ 12,000 njũkĩre nũmĩrĩre Daudi na ihenya ũtukũ ũyũ kwenda mũthikĩrĩria wakwa ũhairaiti ũkururĩre hau ũtukũ ũyũ thiĩ ngamũhobanĩrie rĩrĩa anogete na moko make makaga hinya kurure hau mũthikĩrĩria wakwa ngamũhobanĩrie rĩrĩa anogete na moko make makaga hinya ndĩmũmakie nao andũ arĩa othe me hamwe nake nĩ mekũũra njũrage mũthamaki ewiki rĩrĩa kwaria ũhoro wa maũndũ merĩ na nĩ atĩa mũthikĩrĩria wakwa ũbataire gwĩka rĩrĩa harĩ ũtukũ mũtũrĩre-inĩ waku kana mahinda marĩa ũnogete na wĩ thĩ tondũ nĩ ihinda rĩkoragwo rĩ na ũgwati mũno tondũ nĩrĩo thũ itũ caitani agĩrĩra kĩo nĩgetha akũiye maiyo ũyũ nĩ Ahithofeli warĩ na ũgĩ mũingĩ mũno na nĩ amenyaga harĩa angĩhota kana ũrĩa angĩhota gũkinya na kũũraga Daudi nĩ mahinda marĩa gwĩ gũtukũ na mahinda marĩa anogete na akorwo nĩ hinya na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Mika arĩtie thĩinĩ wa Mika 7 kamũhari ka 8 hau nĩho ndutĩte kiugo kĩrĩa tũgũgĩcia mũthenya wa ũmũthĩ ĩyo yuma tu oka kũiga kamũthingi kanini akauga atĩrĩrĩ rĩu Mika 7 kamũhari ka 8 atĩrĩrĩ inyuĩ thũ ciakwa tigai kũngenerera ingĩgwa thĩ rĩ ndirĩ hingo itegũũkĩra ona hĩndĩ ĩrĩa njikarĩte nduma-inĩ rĩ Jehova nĩwe ũrĩtuĩkaga ũtheri wakwa nĩ ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kwaria hanini mũno ũrĩa Ngai ekũndeithia kana hanene what to do during your down moments and your dark moments mahinda macio ũrĩ thĩ mũno rĩ nĩ ndarĩria maroho ma andũ mũthikĩrĩria wakwa
kwa handu arithi mahinda maria mundu arithi ri ni gukorwo ringi biashara ni harurukite mundu ucio ndari wira mundu ucio hari aronaga gya kuria ri o handu hau ni hakiniarite mahinda maria mundu arendu maini ri ni gukorwo ari kindu ini ta divorce ni gukorwo ari kindu ini ringi nginya ndari na kirigiro kya muturire ni arari gwatiriri ni ati angwika na muturire uyu hau hakinyete ri ndiyo kana nguga akuga ta mutumia uria werire Elija ndigetie tu oka mutukanini na tumugeta tunini wona twaria na mwana wakwa ithwe no gukwa tugukwa nijwe ni hari mundu ngwariria rucini rwa muthenya wa umuthi hingo wi hari athiri hingo wi hauduma iniri hau mika aroiga atiriri thu yakwa ndugitige gukena ni tondu ndithi thu yakwa ndugitige gukena tondu ni ngukira ringi thu yakwa ndugakena tondu ndindumaini tondu theri wa ngai ni urathii kunjarira ndicoka gukwariria muthikiriria wakwa ngwire ati ona ngikorwo wi hau thi ona ngikorwo wi maithori-ini ihinda riu ria gukorwo ndumaini ri no ukorwo ni ndwari ikunyitite kana ikanyita mundu hakuhi na inyui mukona nginya mbiru ni ingihire makiria nginya ma migunda iria mwinayo ihinda rĩa nduma-inĩ mũkeũria rĩu tũgwĩka atĩa mahinda marĩa mũndũ arĩthĩ rĩ nĩrĩo ũkoragwo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Ahithofeli augire rĩrĩa Daudi arĩthĩ rĩrĩa anogete tondũ mũndũ arĩ gũthiĩ mũno nĩ akĩnogaga na rĩngĩ mũndũ ũcio no ũkorwo arĩ down na nĩ ũkora thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ kũrĩ hingo athiaga thĩ mũthikĩrĩria wakwa nĩ ũkoragwo hingo ya gũkorwo mũndũ aigũrũ na ni ukoragwo hingo ya ukorwo mundu arithi riu hingo mundu arithi ri na ri nduma-ini ri wagiriire gwika atia to ti hinda ria kumama to ti hinda ria kurira to ti hinda ria gwicokia to ti hinda ria kwirira ubatie gwika atia nigetha thu yaku ndikahingie mission yayo iguru rigie muturire waku na hari maundu maigana ona ngwaria undu wa mbere muthikiriria wakwa ni ngwenda umenye kana uririkane towe wiki we hau kana wana korwo hau undu cio ni ugutumogie na hinya uririkane kana umenye towe wiki we hau kana wana korwo hau tatiga tuthome thiini wa ibuku ria Jobu ukore mundu uyu wa Ngai ri ari ho na mandiko makoiga atiri thiini wa ibuku ria Ayubu ikumi kamwari kemwe nginya kainya aroiga atiriri ngoro yakwa ngoro yakwa nĩ ĩgĩte na kĩnyiria nĩ gũtũũra muoyo iguo mũndũ wa Ngai na nĩ mũndũ Ngai ararutĩra ũira ekũrĩa mũciĩ wa matu-inĩ akoria caitani atĩrĩrĩ ũhinga ũyũ kũriũngaga thĩ rĩ nĩ wonire ndungata yakwa ndungata thingu ndũngĩrĩru ĩtarĩ kaũngũ ĩtarĩ kameni kĩrĩa rĩu he was without blameless he was upright he shunned evil halleluya rĩu iguo ũira wa mũndũ ũcio no nĩ ũkinyĩte haha aroiga atĩrĩrĩ ngoro yake ĩna kĩnyiria nĩ tondũ wa gũtũũra muoyo ũmũthikĩrĩria ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tiwe wiki wĩkorete hau na tiwe wiki wanakorwo ho ona rĩu thaa ici ũguo rĩ towe wiki wĩ ho nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ wĩra toguo ũtarĩ wĩra nĩ kũrĩ mũndũ ũkwĩrĩirwo ũguo ũkwĩrĩirwo nĩ kũrĩ mũndũ kĩhiko gĩake kĩrabunjĩkire hwaĩ ota gĩaku mũthikĩrĩria ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ towe wiki na wona wamenya atĩ towe wiki rĩ tathikĩrĩria ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jobu aroiga aroiga atĩrĩrĩ nĩ gwĩtetera itekwĩgirĩrĩria ngwaria nĩ ũrĩa ngoro yakwa ĩna nĩ ũcungu ũcungu nĩ ruo ndungatĩra nĩ yagereire ruo rwarĩ rũnene mũno koguo nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ ageragĩra ti tondũ nĩ mwĩhia ti tondũ nĩ umĩte njĩra-inĩ cia Ngai ti tondũ nĩ mahũra arahũrwo nĩ Ngai tondũ nĩ kũrĩ andũ rĩngĩ mainterpretaga kĩũndũ gĩkĩ ndĩragera no anga Ngai ũrahũra no anga Ngai ũrakĩnyarira njugaga atĩrĩrĩ Wambui na mũthikĩrĩria wakwa Ngai witũ ndakoragwo hana kĩmũthee gĩikarĩte handũ gĩikarĩte na thimbũ gĩetereire wĩhie gĩkũndũthe ya mũgongo Ngai witũ augĩte nĩ makĩria ya mababa ma gũkũ thĩ harĩa ugĩte atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ hingo mwana arĩa ahoya ithe mũgate akamũnengera ihiga na angĩkorwo inyuĩ mwĩna mababa moru ũguo unrighteous fathers mũtiĩkaga ũguo rĩ what about our father who is in heaven our holy father you know righteous father Ngai ũtwendete na rĩu ha mũndũ ũgwĩtwo Job nĩ agerete ihinda rĩa gũkorwo enduma-inĩ
Ni agerete ihinda rya gukorwo ari thi. Tugithina ndera uga atiriri. Ati gwira ngai atiri tiga gukindwa mwihia. Nyonia undu uria uranduithiria. Githe wona ari wega uhinyiririe. Ururuke wira wa moko maku. Nakio kiriro kiriko kia andu aria aganu. Okay. Okimuri kire. Mudu gutonda jobu nitakutetia atetagia ngai. Yes. Na most of the time ni ukoraga adwa ngai magitetia mwathani. Na nigwenda muthikiriria wako menya atiriri. Yes. Weto we wiki we hau. Jobu ni akereire handu hau. Ungithibu kuri Exodus waboi ona goto tigo githoma ni thama ikomina inya ungithoma mustari wa 15 there kuira muthikiriria adwa ria mana korwo ho jamba cia witikio andu matwaranaga na ngai andu makinyukanagiria na ngai na nimekorire ihinda rya gukorwo methi na nimekorire ihinda rya gukorwo medumaine Musa madeko maloiga atiriri then the Lord said to Moses why do you cry out to me Gaya kioria Musa, niki oradirira. Wabuyuki tutomena verse 14 ide. Ilo higa hatia. Tutomena verse 14. Dama. Pio dhama 14. Dhama 14. Yes, dhama verse 15. Hadoroka kulio ni gaya terere. Niki kila kuleria. Jehovah, newe oku muhora nira. Ujo ni Musa orale ya kerede. Newe oku muhora nira. Inue nogo kira mogo kira ki. 15. Na kia Jehova akira Musa atiri urake gaira niki. Ewa wukaya. Urake gaira niki. Ya githungu yuga, why do you cry? Niki urarira. Ugilomu verse 14 idei. Nihari ya awe eri ya chenese Israel ya tiriri. Fear not. Stand still. And you shall see the deliverance of the Lord. Now nedu gata ya gai. Yumerete na hinya muige mono. Ena maguta maige mono. Eno hoti wa roho mutheru. Akiuga atiriri rugamayo uguo tigai guoya na ni muko no hotani wa ngai no verse 15 ire ni turamuona akirira waboi ararira na hawo guhandu ehithite ena ngai tibare andu hallelujah akiuga atiriri mwangai ayo ka kimwira urarerio ni kimusa nduire andu aya mathie na mbere ugu ni kuri hingo ekinyaga muthikiriria towe wiki uragerera undu ucio ona Musa ari ho ona gikorwa aterete na ngai cuthire mundu ta Elijah akinyire handu akiuraga na via bari Elijah kundu onaga uria ngai aringaga ciama no ni akinyire handu akira ngai muthenya wa umuthi ri njuraga Ndona taryo ni denyiki. Ndu kura ndo mudu akinyaga kinyamuico. Akona ati ri wari anginyete ni no ndiyuragire. Ndiririe mudu depressed handu. Ndiririe mudu hinyiririkeire meciria handu. Ndiririe mudu hinyiririkeire uhinyiririo ni shaitani. Gukunithia atiriri ati nowe wiki we hau. Gukunithia atiriri hau ni guthira guthira. Gukunithia atiriri hau ndu ngiumira. Ona okana mugabu munene akuonia hau ndu ngiumira. Hau tokerezei. Ni uguthira. No ne doka guku kiotho ni ya kigoco ngutangathire muthikiriria towe wiki we hau agimana koroho na makiuma onawe ni ukuma thine wari twaria Jesu hario ngai ni arathie kumicenjia ni undu ogoci wari twaria ke mundu wetwo Peter macerete na Jesu maikoro akiona ciama thamaki igere sikirio ni andu magirita ithano migateteta no divai igecenjia no mundu maingi kinya kundu athia gutega thamaki icikae Le gaga ginya neti none yakinyire handu higo yake ya gukorwa rithi higo yake ya gukorwa ri ndumaine agikora handu arotaka mwaki huaine agicokaniriria ngo na yakinya higo ya gukorwa ri ndari na hinya akiwa ni ona dimoe nie muthuri ora ni ona ndamuona muthikireria no ana kinya handu ta hau hakuiwa ginya tongikararia injiri ya mutharafa no ana kinya handu ta hau No kaiwa ginya toge kana mwathani tamenya muthikiriria tiwe wiki we hau na tiwe wana korwo hau ni njukire gukwariria muthenya wa umuthi point ici irogwikira hinya ni tondu ni urathie kumira ringi kwi maundu makoretwo mumirite wa boi mangiuka kunina andu a ngai hinya mangiuka ku you know kumania ni tondu kwina hari ndito na andu a ngai makona maybe you know ha ni nguthirani
na ngima kambia go contemplate we kama undu maria matarimo yes. No ni doka jeriria muthikiriria wakwa nigetha agie na hinya ndimwire mika ugire atiriri wethu yako andugathe kerere ati tondu ndithi ni ndirathie gukira ringi wethu yako andukagie na ihinda ria guthekerera ati tondu ndindumaine utheri wa ngai ni urathie kunjarira wa boy ndema point ya keri yes. Point ya kere ni rere. Don't just stay there at the moon. Tiga go ikara hau na wabie gucakaya. Asha. O no kigo wa boy do ikaraga hau kiwa e ne go ile ora bitai. Ne ru nie de kire wa hathe. Ni geto ha kigo kora uri o hari athi. Ni gukira ukagira. Don't just stay there at the moon. Biblia do gatirire. Thino ifu kulia Samueli wabere. Ikomina itha adhatu. Ela uga atiriri. Gaya kia na mudo wetuo sa Samueli. Samueli ya koreto aitiriri ya mudo wetuo Sauru maguta. Na Sauru waki rejectuo ne gai. Na dugata no ya gai wetuo Samueli. Uneage ili na hida ya usha kaya muno. Netodo wako ligu atiriri. Gainu waki edu tidia wero oyu. Wajitiriri ya mudo maguta. Leu nigene we oyu. Ni ashoka ni amo rejecti. Gaya ya ukaha uzei nuwafa Samuel. Iku mina idada toka muhari kabere. Yes. Akimuri ya tiriri. How long will you mourn? For Saul. Ogo shakaira Sauru ginyari. Mudo akwa. Ogo shakaira. Ona ni mo dikiria deha agonja tiriri. Ogo shakaira. Keiko keugira akwireira kana iyo. Kana mweli yoshi. Ogo shakaya ginyari. Oh hallelujah. Ogo shakaya ni todo awero si waru sire ginyari. Ogo shakaya ni todo abiasana wewete ginyari. Made kuma kwa iga tiriri. Fill your horn with oil and go. Arahoka Samueli. Yes. Ihuri ya rohi ya rohaku na maguta. Na wabia gothie. Hallelujah. Amen. At wana plan A, wana ya fail. Gai wito ena plan B. Amen. Wana plan B, wana ya fail. Gai wito ena plan C. Amen. Hallelujah. He is a God of another chance. Hallelujah. Owe ikara hau osakae ginyare. Dukire. Yes. Do yurie shufa yaku maguta. Yes. Do yake maguta wega. Do yi hulie. Do mena kuhu wibia wata gathaga maweko ma Jehovah. Hallelujah. Uri ya gai wito ekaga. Uri ya gai wito eke. Amen. Mubikiria tia go ikaroha wo kemon. Mahita malea we morning ida lia komonile. Ni ida liega muno lia seitani kurekararia maroho. Ma depression, oppression, suppression, all of them. Maga go ikinyereria ginyoka iwa asha. Gaine kojuraga ala juraga. Kole mwodo igwe tia kiwa atiriri. Kai gai ueda kojuraga. Ona mwodo weto jobu tiwa kiwete. Nereiwa anogetio ne gutura muoyo akarigo nikigira thu tuma utume ngoro ndi hogi nagi ndagikeno muthikiriria wakwa tiga guikara o hau ugicakaya arahuka ihori yesufa ya kumaguta okirarege ni tondu gwikundu urathi gwikundu ngai aragutwara haleluya haria ngai endaga ukinyeri hau tiho muico hau ugwite thiri hau ndumaini uriri tiho ngai agutwaraga asha hena kundu kungi ngai aragutwara you must reach and enter your destiny ni ugukinya destiny yaku tiga kuomboleza muno tiga kiha arahuka ikiraguo jega yes. Akoro we mudada tiga guikaro uguo ati tondu miaka nikinyire fote ati urehu boguo turacemania nawe na guku guikirite gitisa tiga tano tena na gibikati gicumitie uguo riu we ni wakuire ngoro ugaga riu nie ndige sokio agasi juu ya gake nie ndingiona mundu ndakioni ukirekereria o uguo acha ndoka gukwariria coka nyumba thiwe humbe wega thiwe humbe kuoga thaka thondeka njuere umanaja kinyokia haleluya no kote chemist right aikarete na hau aigo shudhiriria no dago kuonaga ni tondu gwikirite gitisati kigekia ya isugwa haleluya okira tiga komon tiga komon kuri mundu aguyo gikora kemon umuthi niki iko gya kuire miaka 10 mithiru atui asa ginyaga ita maithori no wesi niki ndo fresh do kago kuira atiriri dwara hoke okira mwed umwedwa wa Ngai ukira ikira shufa yaku maguta uma
magara. Amen. Hallelujah. Amen. Ngai kwina kuri aragutwara. Ngai kwina kuri arenda ukinye. Ngai hena hari arenda ugena hindi ya gukinya ni gitumigi yake. Gitumigi yake gitiari kiu. Ati utore hauduma ine. Asha. Kuti ukale meshire ine magai wito. Ati utore hau ugaragaraga thi. Asha. Gitiari programu ine ya ngai. Hallelujah. No ne season. Ne season. Niko ne season ni yukaga. Yes. Na ne pointi yako wa boy. Neo season pointi yako wa boy ya gatatu. Rafu nigeza tukebe toke huruke. Gere kredi eneo eki. Ya kugatelele. That situation is not permanent. Odosio ragerera. How do you go ore thaisi? Ti permanent. Ona duma yokago tuko. Hallelujah. Amen. Mudanya gogethereruka. Ne gocanjamu kana gikeno. Kogo hari yoragera. Mwedo wa ngai. Hari hothe urathikiriria. It is not permanent. Na nigwada gure ti permanent ne kemuthikiriria. Mahinda maria ngai aragacene cia Israeli mathie bururi wa Kanani ri. Thine wa Deuteronomy. Iko minemwe, neyo kushokeri vya madhani. Iko minemwe, kamu waliga iko minemwe vitu dhomere. Hallelujah, hallelujah. Deuteronomy? 11, verse number 10. Kushokeri vya madhani 11, muhari wa ikomi. Nego kwa ruo furori orea mogo zie, kwe guatera otweke wanyu. Dotari ya tafurori wa Misiri, korea mwoy mire, na korea mwa hadaga beosh, Shia, All right. Korea mogozi, kwe guatira otweke wanyu. Dotari ya tafurori wa Misiri, korea mwoy mire, na korea mwa hadaga beo shiaku. Oga shio nidhageria mae mama gurumaku. Ota orea mogoda wa boga wekaguo. No reiri. Furori orea mokoriga. Muke guatire otweke wanyu re. Ne furori waire ma nashiada. Naguo onyu waga mae ma bura ya igoro. Ne gwada tu wabu ohau. Ne furori waire ma. Nashiada. Na meikoroko. Hallelujah. Onyu wa mae ma bura ya igoro. Ate wona tuwa honokari. Wabu ini kurea doma honokete. Maigua kora siye gia inaguo. Nitabarare kwa Yesu, nitabarare. Ati kwa Jesuri, nitabarare. Kuguti de gado guri. Maudu mwada ninyue. Wewe tia mudhuri ya wakaro osio. Kamu kora. Ke microwave. You know, haraka haraka. Wewe da mugo dogoka. Nitabarare. Nori ule, haha gaya lena shenise isi ya tiriri. Yes. Yes, damu ruta Misiri. Furori usio mwane na lena muige muno. Furori wa metageko. No. Ule furori dadi komo tuara. Ne furori wena irema. Na wena mekuru. Kwa mwondi kia dada wakwe ratelere. Yes. Ha wole ne mokuru ine. Ha kana ne kerema ine. O hari ere yore. Eto dowe hari ade. Yes. Seasons come. And seasons go. Yes. Ne season ni oketa mutoreine wako. Amen. Na noko igina season ni eweke. That whatever you are passing through. It is not permanent. Amen. Hari yoti permanent. Asha neho gotora. Na nekiora uga atreri, I'm passing through. Yes. Nego pass yora passing through. Hallelujah. Within a very short time. Nio kogia na break through. Amen. Hallelujah. Amen. Netodo ogosi wa muadhani. Doge ya tigere. Tuwepe yes. Ino wafuro liotori. Wena irema. Na wena mekuru. Amen. Hallelujah. Dikwata toti dieto. Tigare tia taika idhano. Tutuweka anigu igana. Atokoroto kire ikia. Hallelujah. Yes. Mothikiri ya jugire point number one. Kana towe wiki, kana omenye towe wiki. Owe hau. Yes. Kana wana koro hau. Pointie wege. Doga ikareo hau. Oge shakayaga. Arahoka. Ikila sufa yaku maguta. Owe iholi yerege. Vye nabere. Kwe na kirege riro. Pointie yaku. Ya kwa yaga tatu. Niate that situation. Hali yoragerera. It is not permanent. Yes. Ya kana. Nani ofugoro ya niate ofata ilego weka. Rebe ya wedu maine. Kana mahida maria orethi. Omenye kwe gai woya nagarege. Hallelujah. Abararia maitho maku na igoro. Todo kwa hinya wito aboi na mudhikereria wakwa. Totige hota. Daudi oigiri aterere. Ate gotira maitho maku adorie na igoro. Yes. Oteithio akware. Ogiumanako. Oteithio akwa. No umire kore Jehova gai wa matwine. Niudushio mudhikereria wakwa. Omenyate kwe gai. Woya nagarege. Na ngo
wona waiga wetikio waku kuri we waiga mwihoko waku kuri we waiga kirigiro giaku kuri we warekereria ihoya na kuri we muthikiriria wakwa ni agukuoya ringi tondu ugite atiriri hakuna atakaye mukibiria atakaye tahayarika gutirio no mwoka muhanyukira ugatwika wa gusonoka kugwo ni ngai wa ma eria ciene cia Isiraeli ni njiguite kiriro kianyu na giuka na kimaruta okomboini ngai no ekuigua kiriro giaku ngai ni araigua kihiko giaku uria uraririra ngai ni araigua biacara yaku uria uramiririra ngai ni araigua ciana ciaku uria uraciririra ngai ni araigua uria uraririra mutumia ucio waku ngai ni araigua uria uraririra utungata waku ngai ni araigua uria uraririra nginya bururi witu ngai ucio atuheire matu tondu ni aigua aga agituheka nua tondu ni aragia mahinda maria twa muhoya ni atuiguaga gira ti mandiko mugite thaini wa thaburi 34 ati maitho ma ngai marorete aria athingu matu make ategeire kiriro kiao no uthio wake umiire aria aganu na nigetha nguri ari twariao mitikana iguo muhuro wa riua ngai ucio tegete matu make ni guthie gukuruta muthikiriria wakwa ni arathie gukuoya ringi Zerubbabeli augire atiriri it is not by might, nor by power, but by the Spirit of God. Ati titodo wa hinyaka no hoti, no ni todo wa roho wa Ngai. Muthikiriria wakwa ona wakoroe haria harikeru muno, haria the muno, kuria nduma-ini muno, utheri wa Ngai ni urathie gukwarira. Utheri wa Ngai urogukora hau uri muthikiriria. Guoko kwa Ngai kurota mburuka gukuoe, hau uri thi, nigetha ugeta mika, thu yakwa, tiga gutheka, tiga kuina ndaci, tiga gucelebrate. Mahinda maria ndithi tondu ni ndirathie gukira tiga gukira tondu ndumaini utheri wa Ngai ni urathie kunjarira muthikiriria wakwa ni njui atiriri muthenya wa umuthi Ngai ni aria nawe tiga kugia na ihinda ria gukwira hau acha acha Ngai ni aramenya ni ihinda ria ndumaini Ngai ni aramenya ni ihinda ria kurithi na ndakurehera funguro ti nyingi ni icio inya abo ni ngiogerera kangi kamwe tiga kwaria muno igoro legie kirima areria kirima keu unene wa Ngai witu tondu mahinda maria ningi twarikira muno kwaria kiundu kiria turagerera wa boi Satan ni anyitaga opotie kanya ga kuhinyiriria mundu hingo ciothe no gukuni uria gikinene areria kirima keu unene wa Ngai waku na hatari nganja ni urathie mwena uria ungi wina uhotani munene. Amen. Thank you so much, that is powerful. Ngoshiro go nogwa andu megwetereire kuigwa niguo Ngai ekwenda tuigwe muthenya wa umuthi ndeka thate cio muthi ni nini no sawa sawa Ngai taro kurathima muno makiria tero do not mourn forever na dore wika you are not alone situation yori uragerera it is not permanent ni guthira ni toro ni kuri seasons na ni kuri Ngai Ngai uri otuo yaga. God bless you so much, Pastor John. Blessed ni ndeke mwetu kana igire to na tukirikiririe na gitu hena ba yaku ya thimu thengi muno aboi na muthikiria kigoso haria hothe akiri ndacokeria Ngai ngatho ni tondu aria othe maikoro me hamwe na ithwe ona nginya mitamboine Ngai amwike wega Ngai amwike maundu ma utugi na ingi muno ni ingi muno ni ingi muno sesi muteti ndakuona Grace Watere Radia Maina ni wengi Mary Paul wote Ngai amurathime Ngai amwike wega ni tondu wa gukorwo mwiho ni tondu ni inyue mutumaga tuigue twina hinya mahinda maria turatungata ngitha Pastor John Blessed kuma kuri CFF ya umoja haria inako hakuina thibitari wa Radiant aria magikenda gukwa fellowship hamwe na ithwe tukorwo na ibada igire muthenya wa Sunday ibada ya kwambia thaa igire nenge ya kwambia thaa ithano ni ndimunyitite ogeni muno na nigetha muke tukinyitanire na ugikenda ukinginyira na namba ya thimu ni 0720 45 0720 45 0720 45 0720 45 Ngai amurathime ni tondu agutuika athikiriria ega kigoco FM tuguthie na mbere yes na Ngai tuhoe awa muthingu thiini wa ritwa ria murugwo Jesu Kristo na ucokeria ngatho rucini rwa muthenya wa umuthi ni tondu wa kiugo giaku watumire kiugo giaku na nigetha gituhonie ni ndatangatha Ngai wa matu-ini gukira na kugia na hinya wa mundu uyu ukoretwo ari thi mwathani ni ndari utheri waku
kore oyo wathikiriria na koretwa ri ndumaini na koretwa na maundu maritu mwathani na korata kinyete muisho ni dario uhoti waku na hinya waku kumwoya ringi na gutuma kinye destiny yake rathima muthikiriria waku hari ahothe ari mothe na maundu mothe michael makemugitira hinya mothe marotoma thine waritwa ra Jesu Kristo irikana station ino mwathani kigongona wedete daria kirathimo na hinya waku uture ngai witu uhuthikite kigongona ine giki nigetha ngoro nyike igateithika irikana wa boy mwathani murathime hamwe na presenters all the yes. Na nigetha magitungata ha mwathani makorwo runguru ogitiri waku thine waritwa ria Kristo Jesu uroteka no rokumyo daria mwathanya wa kirathimo na wohotani hari uya wothe uthikiririe thine waritwa Jesu Kristo daria kirathimo kiria gitumuguthutha nikiha yuka gutongia kigie na ihinda ria kuma mundu wothe uguthikiririe mwathanya wa umuthi to nigu madiko maku moigite you daily roadeth us with good benefits yes. Leke omudo omudo mwathani benefits isio Jehova asiegwatire ucio guthiaga gwetha wira arona mwathani akiumagara hwaini kiondo giake ikorwo kiebebaine theine waritwa ria Kristo Jesu toha na twetekia amen. Thank you so much Pastor John Blessed itoro kurathima muno makiria ni gutwe kiugo kiugo gya kuguna maroho maito kiugo kire na hinya muno makiria the Lord bless you amen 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 Ne da gidebilir, break.